Mwirori wa Kameme TV gakunyita ugeni thiini wa ndereti ya ng'undu no ikorwo mucii wa Kameme TV ni mwihoko wakwa ati no korwo gitithia thayu na ati ni wakorwo kienda kunyitanira na ithui tondu na ithui tukorwo na kaundu tukorwo tukwire na umuthi ndoda kwaria horo igi ritwa ritagwo foreclosure ni kuga ati aca ucio twira wakorwo gikwira reke ngorwo ngikuonia nu tukorwo tukiria nake ciigie foreclosure nie njitagwo Njuguna wa Ng'ang'a na thiini wa studio ndina wakiri Fafaitu geithia mwirori wa Kameme TV mwirori witagwo kiria ugikaga na ndako ngimugwetera rito inene muno ona rio no muhutirie na njira nini ni wega muno ni wega mwirori ndakugeithia muno ihinda riri nie njitagwo Paul Kamau ndi wakiri Nairobi tukwaraniria uhoro wa foreclosure ya kigwetu foreclosure ni kiritwa kinene muno gia githungu no riu na njira nguhi na gikuyu ni ta kuga mugunda we ukombete roni naguo no karemwo ni kuriha bengi ni yoyaga mugunda ucio ugatuika wa ugakorwo wi moko-ini mayo ati bengi no yendie bengi no ike maundu maria we ungika ni ta kuga bengi yo igoka iratu-ini ciaku we igatuika yo niyo we iyo niyo foreclosure mwirori wa Kameme TV ndina mano akorwo kiamukira ndereti iyo kana no akorwo ukinyita kiria twagia ko tukimatia muthenya wa umuthi wina kiuria wina woni wina kaundu ngienda gutwira namba ni 21182 kana Kameme TV Kenya Mkenya mwena wa Facebook Kameme TV Kenya mwena wa Twitter ona ningi thiini wa Facebook na Twitter Njuguna wa Ng'ang'a ni tukorwo tugicemania na tukaria maundu maingi kenda kumenya wathie tithia uria korwo getha mbeca ukerwo aca na rehe kindu twigire haha tukenda kumenya niki wekaigira gataito hau na ugacoka ukaremwo ni kuriha maundu macio makomagithia atia na tugakenyenye mitambo tukorwo tukinengeria maundu macio mega Fafaitu yes toga horo gi foreclosure na twahutiria hanini na umuthi ndoda kumurika mutaratara wa kuma riria mundu athie bengi akorwo akiheo ngombo yo akorwo akiamukira mbeca iria arabatara na muthi ucio akorwo kwaya ukorwo akiremwo ni kuriha twajina haha mbere fiu uria andu magithia bengi makandikanira maundu maria makoragwo ho kiria kiroragwo ngienda mbeca milioni imwe kiria njagirwo kuigirira getha tuthii uguo nginya mundu ucio akorwo akiremwo ni kuriha tukorwo tukimenya niki kithia hau hangi mwirori undu wa mbere wathi kuoya roni kana ngombo kuri andu mamenyerete ati watua kuoya roni werwo mwike value ya mugunda waku ukaria na mundu ucio wa valuation nigetha aonanie ta wi mugunda waku na thogora munene nigetha uheo karoni kanene ni wega mwiroreri riria uguthie kuoya roni ukatigirira ati value iria yeko ya mugunda waku niyo tondu riria gwatuika ati ni waremwo ni kuriha mugunda ucio ukutuike ndukahota nginya kunina kuriha mbeca iria we woete bengi iri no hoti nginya gucoka ningi kurumirira we urihe icio cia iguru no riu reke tucoke haha waiga uria gukiambagiriria kwambagiriria ati ni mugucaina nyamu itagwo mortgage kana mugacaina kindu gigwitwo charge yo niyo ina right ciaku ciothe niyo yugaga ungiremwo ni kuriha ugathie atia interest iria ka charge ho igana atia na hari kaundu ingenda kugweta handu ha nigetha andu mamenye roni warikia kuoya tene bengi ni cia chargeaga interest nginya wakora yakinya maita ta 5 moria mbeca iria woete matuko maya turi ni gwacenjirio watho ni nyamu yetagwo ndondero ati riu mbeca icio woya gutire hindi interest yacio yagirwo ithie ikire mbeca iria woete ati no milioni imwe waremwo ni kuriha o mweri ni kuratarwo interest na o mweri ni kuratarwo penalty cia kuria jagita ni kuriha cietagwo mbeca cia njahirira riu mbeca icio ri citiagirwo cithie tugitinge kinya itiagirwo toto iria wagirwo kuriha itiagirwo ikinya milioni 2,100 kana na ciringi 1 tikiria ndoete stigathie stigakinya hoko ndoete milioni 1 konda kunyita njoherera ici na njahirira cia nyitithanio stigakire milioni 1 tondu tene riu gwatuika ati oire milioni 1 ugacoka ukona uretio milioni 10 mbeca utangihota kuriha nigetha kamugunda gaku gathie riu matuko maya turi gutingithie uguo ikungithie kungikinyania handu ni ciakinyirira cia muigana uria ndoete kumenya na hau hagi guko hagithia atia hatiri undu ungi wagirwo gwiku mugunda waku wagirwo kwanirirwo uhurirwo ngengere nigetha wendio macokie mbeca iria o maretia
na riu hau no tuhutie undu ungi tondu mathaa na matietagirira muthamaki nima angikorwo mugunda waku ni wakinyirira ni kwendio mugunda ucio ndwagirwo kwendio mbeca nyini kuri uria migunda value yaguo ihana kihinda kiu tariu reke tuge woete runi mugunda waku wa milioni 1 no muthi ni uhaicite thogora uguo ina milioni 5 bengi nayo ikorwo iragwitia 500,000 ndungi bengi ndingiendia mugunda waku 500,000 nigetha irihe yagirirwo kwendia mugunda ucio thogora uria wikuo kihinda kiu market value ya kihinda kiu na kwaga gukinya oguo ri ikuhiririe hau thogora yarikia kwendia mugunda ucio yagirirwo gucokeria mbeca iria ciatigara yoe 500,000 irihe auction uria wendirie mbeca iria ciatigara ni ciaku we igucokeria no hindi yo ni mutatara uyu ungi wothe urumirirwo nginyagia twakinya ni twendia mugunda riu nguhutagia hau nigetha utikanugirire nima ndenda ona riu mugunda ucio tondu ni tuthie guo nginya tone ni kwaya gukorwo ntwaremo gukorwo tugikinya ni wendio utanakorwo ukiendio ri mitaratara hena mutaratara hau gatagati okuga mugunda niguo ndaigire na bengi tukirikanira mahe mbeca cigana ona ndakorwo ngiaga kuriha mutaratara ucio no nyende turumie na ikinya ngithie ngimenyaga kihoto giakwa ndita mwene mugunda kihoto gia bengi na kihoto kia muguri ungiuka gubatara mugunda ucio riria watangathwo makinya macio ni ndita mwene mugunda ni maundu mariku magi okurumirwo ni wega muno woya runi ni uheagwo ihinda rio kuriha tuge ni miaka 3 kana miaka 2 ori uriheo no he handu hakinya riu gwatuika atiri ni waremwo ni kuriha kuremwo gwaku ni kuriha ri no uremwo ni kuriha ona mweri wa mbere waga kuriha mweri umwe hau ni tiari hatuika hena default no uremetwo ni kuriha na tikuga ati mweri ucio umwe waremwo ni kuriha ni mugunda waku wanirirwo makinya maria marumagirwo mahano warikia kuya roni bengi tikugura yagura mugunda waku we wina right cia mugunda ucio bengi kiria ikaga yoyaga right cia mukombithia charges rights ciago charges rights charges rights wewe charge ucio ni mukombithia charge ni bengi to ni yakombithia charge nigetha mumenyage charge niwe wa kombithio mbia watuika ni wa charge mugunda mwena mugunda we mwena mugunda riu ri we mwena mugunda ri to ni wakombithio mbia ri ungiremwo ni kuriha ri bengi ni airwe kwandikire notice marua ikwire ni ndunahota kuriha ihinda riri ni wagirwo tuone utwire kana ni ukuhota ni ukwenda twaranirie twike kindu gitagwo rescheduling witikirio kahinda kandanduku ga kuriha bengi no igwite ningi ikwire to ni waremwo ni kuriha mweri uyu mwe twakuhe mweri ungi umwe wambiririe kuriha kana ni tukwanirira mugunda waku mweri ucio wathira na korwo ndwambiririe kuriha ri bengi riu no yo ikinya ria kwanirira mugunda waku ucio ni mweri wa gatatu na tigutanga tikwendia rendia hindi yo ni gutangatha kwanirira kuga mugunda muna ni urendio na mugunda wagirirwo kwendio na kindu gitagwo public auction ti private treaty ti muiguithanie na guku aikorwo ni ukwendio na private treaty ni kuga mwendia bengi na mundu uyu wa gatatu uragura aikorwo ni kwendio guo no muhaka we ukorwo witikirite we wi mwene mugunda iyo niyo private treaty na aikorwo ndwitikirite wagirwo wendio na public auction wanirirwo na hindi iyo wanirirwo we ona wi mwene mugunda ni uguthie hau wina rutha rwa guthie hau no gure mugunda ucio wita mwene mugunda we urakorwo ugitunyo mugunda uyu we uratunyo mugunda no uge atiriri hwaini ndironire mbeca uthie hau uge ni ukugura na mugunda uyu niguo tureta kana thuguri no tureta foreclosure foreclosure ni tutige gukorwo tugitishwo ni kiugo kiu foreclosure ri no ta kuga ati bengi we ni waremwo ni kuriha bengi ni yoya mugunda ucio moko-ini mayo yagia no hoti wa kwendia gukomborithia na maundu ta macio iyo niyo foreclosure riu foreclosure ndakuga we ni wahingiririo nja foreclosure ni wahingiririo nja riu bengi niyo ina right ciaku iria urari nacio
nä kuga hau nä thutha wa mĩeri ĩno ĩtatũ tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ thũgũrĩ ĩno kahinda-inĩ gaka ka mĩeri ĩtatũ ndũrĩ ũraingĩra thĩinĩ wa gĩkĩ tweta foreclosure hau tũrĩ o no nyitanĩri na bengi no mũnyitanĩre na bengi bengi wĩna mwene mũgũnda akoragwo na right hĩndĩ ciothe nginya harĩa mũgũnda ũrenderio ena right ciothe ciĩtagwo the right of redemption charge's right of redemption we wĩna right ciothe cia gũthiĩ uge ona hwaĩ-inĩ ndĩronire mbeca mũtikendie mũgũnda ũyũ bengi nĩ yagĩrĩirwo kuoya mbeca icio na ndĩagĩrĩirwo kwendia mũgũnda waku ũguo kĩhinda gĩkĩ gĩothe twagweta kĩa notice nginya harĩa mũgũnda ũkahũrĩrwo ngengere ũtuĩke nĩ hagĩa mũndũ waruta mbeca cia kũgũra na mbeca iria irutagwo thĩinĩ wa public auction ti ciothe first nĩ 25% mũndũ akaruta 25% agacoka akaheo ihinda rĩa kũrĩha icio nĩ iria ciĩtagwo at the fall of the hammer fall of the hammer tuĩka thikũ icio gũtikoragwo hammer no kwĩragwo nĩ ngengere hũragwo rĩu at the fall of the hammer nĩ 25% mũndũ ũcio arĩha 25% nĩ tuge nĩ akũheo thikũ ta 30 arĩhe the balance thikũ icio cingĩthira atarĩhĩte mũgũnda ũcokaga thoko ningĩ mũgũnda wacoka thoko we wĩ mwene mũgũnda ũrĩ ona right ya gwĩka atĩa ya gũkũgũra rĩngĩ reke twambe twarie kaũndũ ke hau agĩkorwo nĩ wathi mũgũnda waku nĩ wanĩrĩrwo na kwarĩhwo 25% no mũgũnda ũcio wendio okora value yaguo we ũĩ nĩ mirioni 5 na wendio mirioni 1 no ũthiĩ igoti-inĩ uge igoti rĩrũgamie auction ĩyo tondũ mũgũnda ũcio ũrendio value nĩ wa undervaluation thogora ũrĩa ũrendio ona we ndũretĩkĩrania nĩguo thogora wa mũgũnda ũcio rĩu rĩ mwathi igoti-inĩ rĩgũkĩrora riuge we value yaku ĩha ĩno haha bengi yuge value nĩyo ĩno haha igoti rĩarora rĩone nĩ kwendio ũrendio na thogora wa thĩ rĩ nĩ rĩkũrũgamia thũgũrĩ ĩyo ngenda kũria atĩrĩrĩ ona handũ akũrora kana nĩ ngwĩtĩkania na kĩrĩa ũrĩa ũrendio kana ũrĩa ũtarendio rĩ no njĩre bengi niĩ mwenyewe nyendie mũgũnda ũcio mbeca iria ngona ndĩmatwarĩria marabatara kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno hau no wĩke ũguo no tiwe ũngĩendia mũgũnda ũcio tondũ foreclosure yekwo rĩ nĩ wanyita rĩu ndũrĩ na right cia kwendia mũgũnda ndũngĩũka rĩu hau uge atĩ niĩ ndoka tuge wambatĩrie mũbuto no he kagoti uge atĩ ndoka kwendia ndũrĩ na ũhoti ũcio mũndũ ũrĩa wĩ na ũhoti nĩ igoti okorwo no tũmwĩte mũndũ gĩciria nĩ mũndũ ũrĩa ũngĩka nĩ kũiguithania na igoti nĩ kũiguithania na sorry ndĩrari ũhoro wa igoti tondũ tũmenyerete magoti nĩ kũiguithania na bengi wĩre bengi nĩ nyonete mũgũri na mũgũri ũyũ rĩ ũmũrehe rĩu kũrĩ bengi wamũrehe kũrĩ bengi mbeca iria ekũrĩha cikũrĩhwo akaunti-inĩ yaku ya rũni citigũthiĩ akaunti ya bengi ya maũndũ mayo na itigũthiĩ akaunti yaku cigũthiĩ akaunti yaku ya rũni nĩgetha rĩu mbeca iria ũretio nĩ bengi ciathira iria ciĩ igũrũ nĩ ciaku ũcokerie ũnjĩtire chanjo we nĩwe chanjo weta bengi chanji nĩ chanji mwĩrori wa Kameme TV ndũgathiĩ haraihu ciĩgiĩ chanjo na chanji ngĩcokeria nĩgetha ona tũmenye kĩhoto kĩa mũndũ ũyũ mwene mũgũnda na kĩhoto gĩa bengi ona ningĩ tũthiĩ na mbere na kũmenya thĩinĩ wa thũgũrĩ ĩno ya foreclosure ĩthiĩ atĩa na mbere tũkorwo twĩkunda maĩ thutha wa ndagĩka citarĩ haraihu tũcokererie na ikereka rĩa kerĩ rĩa ndereti ĩno.